O ũrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere na gũthandana na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Kũrĩ ũguo, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩaheanĩte mũkana wa mathaa 24 ma arĩa marĩ icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ gũthama na angĩ kwĩmenyerera, kwaga ũguo nĩmegũthamio kĩa hinya. Mamwe ma matũra marĩa andũ morĩtio gũthama nĩ matũra marĩa mangĩgomerwo nĩ matuĩka, kũrĩa kũrĩ na ndemu cikirie kũiyũra cirĩ cia thirikari kana cia andũ kĩũmbe, arĩa marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ oro ũndũ ũmwe na njĩra-inĩ cia maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, arĩa makuhĩrĩirie ndemu ici kauntĩ-inĩ itiganĩte nĩ marutĩirwo mũkana gũthama. Kauntĩ-inĩ ya Kiambu, arĩa maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Brookside Gĩceha Farm na kũrĩa kũrĩ na marima ma kware matiganĩirio onao nĩmerĩtwo marĩ ũgwati-inĩ. Kauntĩ-inĩ ya Embu, arĩa marĩ hakuhĩ na ndemu ya Kĩambere, Gatumbĩri, Kĩndaruma na Gĩtarũ nĩmorĩtio gũthama. Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua onayo ndĩtigĩtwo na thutha kuona arĩa marĩ hakuhĩ na ndemu ya Kamande, Ndũrũri, Kĩnyonga, Karengithi no morĩtio gũkorwo magĩthama. Kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Kĩũnyũ, Kamwenja, Kaheho oro ũndũ ũmwe na Warũrũ Kanja onao nĩmorĩtio kũgĩa na ũmenyereri. Kauntĩ-inĩ ya Murang'a arĩa maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Ndaka-inĩ na Profesa Kagwanja oro ũndũ ũmwe na Mathioya nĩmorĩtio gũthama kuona ndemu ici nĩ ciambĩtie kuna. Ndeto ĩno ĩgĩthiaga na mbere, thirikari nĩ yugĩte nĩ ĩheanĩte hema cia kwĩyũa mbura makĩria ma 115 kũrĩ ethari mbura 27,586 thĩinĩ wa kauntĩ 19 gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ministry ĩno ya ũgitĩri wa thĩinĩ, nginyanagia na rĩu andũ arĩa makuĩte nĩ 210, arĩa magurarĩte nĩ 125, arĩa mataroneka nĩ 90, thukuru nacio iria ithũkangĩtio nĩ 1967, nao arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ magĩkinyĩra andũ 196,296. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.